muno ni uhoro wa ugai wa mbeca thiini wa bururi no ra turarugamirwo thiini wa bururi na koguo ri ungirora muno draft yo ya mbere ri ndiariti uhoro wa one man one vote one shilling twekira mwaki muno makiria ri nake muthamaki agituigua Uhuru wa Kenyatta agita andu ake BBI yake ri okari yokire na iciba 70 ire ikongerero na giuka na section 23N irera uga guti mundu ayunu kugena mbeca nyingi maita matatu ma mundu uri ungi na nikyo igwa agiwa atiriri nie gative no hari ekinyite riu ri gicunje kia 70 gicunje kia 80 ri ni njitikanĩtie nayo na ngauga korwo ni karehwo ri ni ngamikiria vote yakwa ni tondu gicunje icio igire ni cia bata muno hari thiini wa nyumba mundu angicoka umuthi ende gutuikania gutumura ri no ngirora bomas yake ri etio ri he maundu maria nginya deputy president yaugire akiuga hena maundu kenda magirwo ni kurorwo muno makiria akorwo BBI ni tukuigwa na ithuothe na hari macio mothe magicoka makiariririo magitigana maundu mana nimo mari na thina tu uhoro wa constituencies ri ndwari na thina na hanini no riu maundu maria mangi matahingirie ri gutire mundu rari uhoro wamo uhoro uria tugite judiciary ndigatinde interview nayo uhoro wa borithi na maria mangi mothe mari hori gutire mundu ramaria riu ndagikeno no cia urariririo ri no wa constituency ungirora debate ira ri kura thini wa senate na thini wa bunge ri gutire mundu ragi uhoro ringi uhoro wa magoti na maria mangi mothe no haria constituency 70 irathiko ta hore oro ugo tondu mwako cio rathirire president nirega gucemania na andu kuria thagana na akihutia kaundu kau kegie uhoro wa urugamiriri wa andu representation no gai waido na he kaundu ugire tagathikiririe tucoke ngurie kiuria kegie hau ni he maundu maigana ona njui matari ngoka wega wa mbere ni tuiguithanie kura cia andu a kirima kia Mount Kenya itiganaine na kura cia andu aria angi okay agemena kuma tene kuma gireria boundary ciambiririe guthondekwo 1984 na kuure ya makire makiambiria gucicenjia andu aitu ni maimetwo haki yao kuringana na wingi wao nenie kana ngina wakwa ndeta tagira hau githeti haki na ngimwira no nginya handu haha turore na nigetha o mukenya haria riri angikorwo ni urenda ni murenda tuiguithanie ithuothe ri mukenya haria riri angikorwo imete tigania kano imete Mombatha kano imete Tetu kano imete Isuka kano imete ku no nginya kura ya uiganane na uri ungi na wona mathi haria guikia ri kiria gikugaewo ri tuigananie tondu riri miaka yo yothe wona warora ri ithuĩ tutihotaga kugaya kuringana na uingi wa andu waido no rugamiriri na deretio ikinyita thinga muno kuria sagana ndiuka hau niho ndona ororete gacuri president agithie kuga uguo ri uguo nigo tugite twathie thiini wa parliament na twathie November 30th no thie urore mikwa yanyu undu mbere tugire ni uhoro wa representation uguo president arauga haria wakere gicoka ndoire njokerete ndeto ino kahinda kaingi muno makiria ngauga position yakwa ni eta mwangi wa kiujuri ni ati gutari one man one vote one shilling na niyo president arario horore kwa haria ati no nginya uinge witu wa andu woneke no kiria kiagenire muno tondu ni president yari na gicokia ngatho muno makiria ri ni tondu gacuri niguo Jehova igwe maundu maitu ri iragwo ekugwo ni aka itikagio ni arume yetikirwo ni arume yaga kuiguika ikoerwo ni atongoria yorero ni atongoria ikoerwo ni athamaki ikoerwo ni muthamaki ri ni amwene nyaga kamukinyira koguo ithu ni ciugite andu aitu maudi Kenya ni maugite rothe marenda malike kuga tukiorera ithu ta atongoria na tugitindeka muno makiria na president araugire oguo December hindi ria retiria andu State House ndiramenya wendi wa Ngai ni waruma nyambo no riu ri na muno makiria ni atiriri oguo arauga ri nigu tukoretwo tunyitane tukiugaga no ningiri mundu arageria umwarikire nyaga uria ungi akariria ri Meru uria ungi akariria ri Naikuru uria ungi akariria ri Laikipia
mĩario itũ yothe rĩ ĩrahĩngĩcanĩra igũrũ na hatirĩ handũ tũraikara tũrĩ ta nyũmba tũkauga ũũ nĩguo tũrenda gũthiĩ tondũ tũgũkĩrora andũ arĩa twaragia ũhoro wa BBI rĩ tukiaria ũhoro wa BBI tukiaria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gitũ twĩ hamwe tũnyitanĩte tũrenda kwĩyũrĩria twaragia ũhoro wa BBI tukĩgucanagia twĩna nginya kenyita thĩinĩ witũ ati aikorwo nĩ gacuri ũrauga rĩ no nginya horane na ũhoro ũcio na kĩgacuri akauga akorwo nĩ kĩũnjũrĩ ũrauga rĩ ũhoro ũcio ndingĩkatia ndingĩwarĩrĩria koguo hau president arũmĩtie rĩ nĩ ũndũ tũrĩ tũrũmĩrĩire ithuothe na nĩkĩo ingĩendirie atĩrĩrĩ na kĩarĩkio kuuga ũguo president rĩ harĩa tũngĩrũnga icũrĩ hanini rĩ tondũ nĩ ũcukagwo tagũteo rĩ nĩ atĩ president kĩrĩa gĩatũmire ningĩ ũigua andũ mahũrana na Sagana mũno rĩ tondũ nake etire ajumbe arĩa matamũkararagia na wanyita no ndetirĩra mamũkararagia na hau nĩho nginyĩte tukauga atĩrĩrĩ rĩu no nginya tũndirikane kĩndũ kĩmwe nĩ ũkinyire mwaka wa hiti ũtarĩ hoyano rigi na gwakinya January February rĩ nĩho tukamenya wega cionanaga ikĩgwa no ikiũmbũka itirĩ ndũgũ hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo ithuothe tũnyitĩtwo nyũmba tũkĩhovanĩrio nĩ gũkorwo aya mararia ciao makaria cia arĩa angĩ mĩario ya president wa bũrũri rĩ twagĩrĩirwo ndĩmĩkĩre mũkonde ithuothe na nĩguo rĩu arĩa mekĩire weke rĩ arĩa masapotaga kĩere weke rĩ maikare thĩ machire mauge cira wa nyũmba nĩ ũrĩkũ to ũyũ wa one man one vote one shilling kinya kwĩyũria atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ rũrĩkũ rũciũ tũgokĩra tũhana atĩa ta nyũmba tondũ wa mbere nĩ atĩ nĩ tũramenya biũ gũtirĩ mũĩkũyũ ũngĩ ũrathana gĩthurano gĩkĩ kĩroka rĩ hatirĩ mũĩkũyũ ũngiuma na kũu irima-inĩ oke athiĩ atĩ atuĩke atĩ nĩ acomoka ũrĩa gũcomoka na pick up gũtirĩ rĩu haha nĩ ũtwĩyũria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mega ma rũrĩrĩ rĩ macio president araria ũhoro wa mũrĩ maũndũ maya mega ma rũrĩrĩ rĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Tanga marathiĩte kwarĩrĩria kũrĩa mara rĩ maũndũ maya mega ma rũrĩrĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ aragĩrĩria rĩ na tondũ gũtirĩ kĩmenyi kĩmwe gĩtũraga rĩ kaĩ rĩu tutangĩtĩkĩra twambe tuuge atĩrĩrĩ wĩkuoneka kũrĩ haro ya nyũmba na ya mũhĩrĩga na ĩngĩoneka ya mũhĩrĩga ĩngĩthiĩ na mbere ya nyũmba andũ mamba gũcoka mageka atĩa mahingire nyũmba yao tuge atĩrĩrĩ nĩ thoni irĩkũ icio tũgĩkorwo twĩ nacio ũmũthĩ gĩkorwo president we mwenyewe nowe mũtongoria witũ nginya ndagĩka ĩno angĩkorwo hatirĩ na thoni rĩ kaĩ gũtangĩgĩa mũndũ ũngĩta mũcemanio ete andũ a Kĩere weke ete andũ a Tanga Agĩkũyũ ete andũ a TSP ete atongoria kanitha na atongoria arĩa angĩ othe twambe tuikare tucire no rĩu cira ũrĩa tũracira rĩ ũracirwo kĩng'ang'a igũrũ andũ nĩ gũikanĩria mahiga arĩa hothe marĩ kũgeria gwĩtũgĩria mũno makĩria nĩguo kũiguĩte atĩ gacuri nĩ ũraria ũhoro wa Mũgĩkũyũ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ waria ũhoro wa Mũgĩkũyũ na ũrĩa ũngĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ maũndũ maitũ makinya nĩ ma nyũmba rĩ twagĩrĩirwo nĩ twambe tũcokanie thutha tũtige gũcianĩka kĩng'ang'a-inĩ tucire tuyuria atiriri ni atia mwega na ithuĩ Mount Kenya region reke ngucoke ikinya rimwe thutha wathikiriria ndereti ino ya bunge tondu hau niho gwenda tuhutie muno ri ndaiguire andu abunge makiuga aca icigo ici cia bunge iragaya no 70 njeru ri Mount Kenya ni irateithika muno koguo ni itunya tunyo inegero andu angi nigetha kugia na muiganania ndathikiria president akauga kuma riria 1984 ciambeire kugayanio Mount Kenya ni tahinyagiririo kidogo riu ni kanya kega ga gucokaniriria haria itete president uramera ri na niguo turamera ta nyumba ri ni ati ng'ombe iria maturaga makamaga ri riu ni arega na iria tukamera njogu ni menyete mugongo ni mbeca na koguo akorwo ni kwaragania ri twambe kwaraganiria thini wa bunge na nikio raigwa kiuga nie mwenyewe akorwo kungiukondu gachunje kau kehutio na ndukambe tukariganirwo bunge ona yatinda hau gutiri ndu ricenjia ona ngiuga ni racenjia ri no muingi ungiuga ura kurathi na mbere kindu kiria twagirwo ni gwitigira gwati ura munene uri mbere itu ri ni ura igotire kauga kimi iki gigiukite tondu igoti ni rigutua cira ucio ngigatuo ri kana kiciba kiu ni unconstitutional uguo ni kuga atiriri giciba chau kiu no nginya kiehutio na kio gitingehutio thini wa bunge no nginya katibe ucokie thini wake wa muingi na ne odgwiraga kaige andu rimwe ni tukoragwo twina wetereri muingi muno makiria na tugakorwo tugite mathaa maingi muno na kuhurana na rimwe ni turahurana haro gutari hari yuma tari gukirora BBI no ri miaka 3 ituire ririko o ihiaga na nginya muthiru ndirereka atia irahia no ningi ni atonia kindu kimwe ni amatwendete na ni amatuthuire na njugite oringi ungirora ndereti ino igithii na mbere ri andu ra me thina wa Kiere wa handshake aria very foko Olengo Mugeni Amoro
nio mamihurite muno makiria ala methine wa handshake nio marauga rutikaheo ati constituency ici guthina andu aitwa Mount Kenya region andu aria angi manyitite maraugera mbuye gwiro murimo ori ari ara maretikie mwena ori ongiri ni atangatanga andu aitu atangatanga nao ala materia gikuyu ri nio mahuranite no horo ucio muno makiria makiuga icuje itigeke atia itigekirwo hindi ria twathire kugayaniria becha senate ri o ringire andu a senate kiria handshake mairaga munene ni mundu ni andu ake muno makiria ri mathire makigana maita meri amwe maga support aria angi makarega ana maga support ana makarega ithio ti zero na ithio mito watangatanga ri no gu mwekire maikagia ginya Susan kihika maithoka kia ciara makende makiuga to ni maramenya ni mwikuyu kuona ke mwikuyu na mwembu na mumiru nio makona becha koguo ithe turega muno maria turenda tuikiria andu kura no hinde ithe turenda kanyama itu kagirithia Mount Kenya region ri hatire mundu ungiumira arwe na ithwe andu akire nyaga maugaga atiriri kuria hiti ni kumira na githu githu ni ithagiro akorwo ni hiti muraria umire na githu na ke mwigikuyu akauga gutire ya gwithamba iri heho na gwithamba ni kuruta nguo koguo ikorwo ni wenda kura citu tagikuna haria hangi hothe ri na hindi turenda guteithio mutirenda gututeithia ri guga kaundu ka mwigikuyu ni muhurire na hinya muno makiria ri no nginya na ithu tucoke nyumba tuikare thi tucire na tucoke thutha wa hema na nikionaga ni ndauire wega atiriri nie nguikara kiama gia TSP supportaga Ruto ni wega muno makiria no ndingeigira unda ngiuga nguingira kiama gia TSP nigo kungigatua kuhia ri ni ngeraga andu itu no ndekite atia na tondu tutirame aikorwo riu ritari ni ndi marenda kura citu na matiratu teithia ri etwo mahe kura metingurie na maikarire ite wega na ithiro kera mwathani no wega muno makiria tondu ritarire guti mundu ugathurwo ena ite cia kuigana gutwatha bururi wa Kenya ari wike ori ugathurwo ona konira iro ugathurwo ndakona ite cia kuigana akorwo ni Ruto ndakona ite cia kuigana na hau neho muonaga ndimwera gokaige kahiti karia kari ciongo gatathire wero wa mathecho twe hatukeria maundu maitu ma nyumba na hau neho agakinya andu madirikane watumeraga wega muno makiria ni ukagatara na mugambo wa nyumba ungiuma na andu matagucoka na thutho na hanini tondu kuingato kiama ni mundu tondu rucio giathi wambiriria gukararia thirikari iriho ri ndugecirie kuri mundu monuku kuri uri ongi o uguo ronire andu maingatwo kwa Jubilee ri ona kwa UDA no tuingatwo ona kwa ODM no tuingatwo ona kwa ANC no tuingatwo no twina kiama gitu gutire mundu ungi tuingata atiriri nitukwiraria ndaigwa iga andu macoke thutha wa hema magetwo no macoke thutha wa hema ni magetikira gucoka thutha wa hema tondu riu warora actually ungirora direct yote timuno kure nyiteire thinga ni Mount Kenya tene ndaigwa andu Mount Kenya magithekerera andu Nyanza makiuga ni makararanagia muno no maruaga Western na kuria kungi no taru ungirora miaka itatu ina mithiru Mount Kenya ni kukoretwo na ndereti ire nyingi muno yote ti tuhana nyumba beberi naigwa kula mundu etagio ithanwa karehe nyondo muruga etio githii itagwo kiviri akarehe giciko tondu ngirora wega ri tarora thina wa kiereweke marike ungimakora inegene riao riu ni tukwehutia kimunya ni tukwehutia iyo ni kiereweke woka thina wa tangatanga ri na ithu thiini ona athie thiini wa UDA kuri ona mwaki urahia taigwa magiteta ukaigwa mukamia ni arateta rigathi arathire aramutiga ukaigwa ningi ni kwerwo nakuo thiini wa Naikuru Susan kika danathie kuri na inegene miena eri mene kwina inegene thiini waku wacoka oka gukunja ri kuri angi marauga echi amatwa matundu tunini ni turagwo turu twa TSP na kire kingi tumerio koguo ri otogwa uga ri nake munene wa bururi ri no arauga ni tuhinyiririkite naki koguo ithu ni kurira turarira na muthuthiri wa mwana ngirira mwana ndakiraga koguo kiuria kiworie ni kia bata muno makiria na nie ri ni jugite kaingi ona ria ndirari tharaka muthenya wa Wednesday ndathite mathiko na mugambo ura gako ndaugire atiriri kwina atongoria metagwo Kidiki gukutharaka kwina atongoria metagwo Munya kuria Miro kwina atongoria metagwo Amatha Karua mekuria kungi kuri atongoria akuria kiereweke tondu mutongoria mwene wa kiereweke gukiwire ni mundu etagwo Murathe ngiuga nie ndire na thina guikara thina Murathe na ndire na thina guikara na andu acio thi aiko ni cira uriri turacirira na hatiri mundu no moingiconokera ati tutweke tondu ati Ruto ni murata wakwa ndi guikara thina Murathe ati tondu Ruto ni murata wakwa ndi guikara thina Matha na ndi guikara thina Munya na ari angi uhoro wa nyumba uyu tukwamba gucira kando na mana tuciraga nake ri tuciraga nake ithweri tariwa korona rititi warathire ni arajete ni marathie ndiramera icio ni cia UDA thie mucire na ithu cira itu wa TSP tucire na ari angi kugo kira tuwikania atiriri na tondu matuko ni muriri ri na ni guthira marathira ri
no nginya twambie gwiciria atiriri o tene tugikara thi atia nie ne ndiraugire wega twathiathia ndonora kora ikarari ni ngwita atongoria ni twaragia na Moses Kuria muno kaingi ni ngwita Kuria twambe twarie nake thiini wa UDA ni ndi arata kwa twarie nao twambe tuiguani atiriri ithuĩ tũrĩ thitwe mũrengo ũcio rĩ Kuria nie na andũ a UDA ria tũkũikara thi nao rĩ twarikia gũcira tũrania atiriri no gũtũgaragariria ihiga nĩguo kumagia na hau rĩ tũhũrĩre mũrathe thimo tũhũrĩre matha thimo tũhũrĩre ũrĩa ũngĩ thimo maga gũka rĩ nĩ ndĩcoka hakiri rĩmbe ngwĩre gacuĩrĩ mũthenya na twakire hara tũgĩcira rĩ woririe no gwĩtana na kĩrĩa twĩkĩte no kamwĩtĩo kanini tondũ kĩũnjũrĩ ndakwenda kũiguĩka nĩwe wetanire mũrathe ndarenda kũiguĩka nĩwe wetanire Icũng'wa ndarenda kũiguĩka nĩwe wetanire ũrĩa ũngĩ ndarenda kũiguĩka nĩwe wetanire no nginya tũkĩarĩrĩria atirĩrĩ nĩ ũhoro witũ ithuĩ nda citũ kana nĩ ũhoro wa andũ aitũ na tũrania atirĩrĩ no gũtũmwo tondũ ndũngĩtũma hititega cigũthiĩ kwa iranda yacio nĩguo andũ maroro wega na maigĩrĩrwo kabirũ tujoke tuyuria atiriri utongoria uturaria uhoro waguo ri ni witu ithuĩ Uhuru wa Kenyatta Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ Martha wa Karua mundu witwo Kuria na aria angi kana ni uhoro wa ruriri turacira niguo kumagia hau turania atiriri utongoria wa boigo kando hoyanagwo ni mwathani ono muthe gacuri ugikati kiria Ngai arathimite gutiri ngenda thi ngiruma mwathani niwe no gutwika the next deputy president ito kiu ni ukiria gikuite Buritala Mount Kenya region wona tutakoigua na gutiri kindu kingi wathie kiere weke harere ku thiini ko hana hutu na tusi ni wa iguru ni Peter Kenneth ni ng'ania hau niho mang'eng'anĩire woka mwana itu naguo ogane Kĩũnjũrĩ ogane Kuria ogane Alice ogano hau naho ni mwena ũrĩa ũngĩkinyanĩire no andũ makariganĩrwo atirĩrĩ ũtongoria ũheanagwo ni mwathani no wanyita ndeto ĩyo twakinya hau rĩ niho tũrĩũria ndeto yakinya hau rĩ na tutikwa tukuneana he Ngai ri to nake teithagia mundu yeteithĩtie ri twambe turania atiriri no ukuwa viringi na nie ndakwira kindu kia mbere nie kuma kimeke giukite ni ngwanjia nderetio na aria manguhiriirie tuthi na mbere na thimu iria ndihora ciothe ri koka njoke njire nyumba ndetanire matietikire tondu ningi wa meta ri makoria we uriu na tondu ni marathikiriria na muthenya wa umuthi ri nao ni matwite na mundu uthi ugutwita nie ni ngathie ndenda gukwira umuthi u munene wa bururi president ingiuma hurire thimu ngiuma haria haja ajire Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ merio kwaragia hau itando no ngameta kana atwire ndauga ni ng'ani ugutwita ni ngathie na to nginya turo ni munene wa bururi ona kungiumira o mundu wothe mwendi wega atwite twikarethi ni ugathie na tiete ateti mbere mari aike twetwo turirikane kune atongoria kanitha mabishofu ahekugitio muno thiini wa Kenya a Mount Kenya region kuri andu mari bunge tene ahekugitio muno makiria mari thiini wa Kenya kuri andu ene matatu kwina aria matongoragia mutumba-ini aria mena mathina maria moneire kuria mutumba-ini aria mekaga export ya indo ciao cia nathukio nake niguo andu maikara thi macira macio mothe ri twiyuria atiriri nyumba irorete ku twatiria mieri 10 nena riu ri horero hau karo anyina wa mbece aranjira tombe tuikirie no ndacoka ngurie kiurie urorio haha mieri yo yetanwo ri igakorwo ikiaririria ki tondu kwina ite na kwina indo niki mukamba kuiga mbere ya kiria kingi twacoka korio haha ni muthuri wetagwo Dr. Wachira Karani ajuria toria waziri atiriri agiko constituency ni iragayanio na he county ithatu itaraheo kindu Nyeri Nyandarua Tharaka Nithi ya wacio atia nigukuria kiuria kiu twacoka mutambe twikirie